Mwiroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Evangelist Mercy Nũngari, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani na ngakena nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai witũ. Rĩu ningĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamwanya kana mweke ngorwo ngĩmũtungata na kũnjĩhokera andũ ake. Rĩu ndĩna gũkũ mbere ya Mara kũndũ gwĩtagwo Kantafu, na gũkũ Njĩrĩga hĩndĩ tuokĩte na Gathoni wa Mũcomba hĩndĩ ya mũiguithania na gũtiekĩtwo ũguo. Njũkĩte kwa mũthuri ũkoretwo akĩnjarĩria wĩtagwo David Njũgũna, na akoretwo akĩhe ũhoro wa ciana ciake ithatũ, ikoretwo e mũrwaru, akanjaria agoka tũkonana, akahe rũgano, na rĩu ndakĩhoka ndakiuga njũke Ngai ahe mweke wa gũkorwo ngĩũka, na nĩkĩo ndoka. Na ngwenda tũhoe, nĩguo twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoe rũtha kwĩ Mwathani. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Thengiũ nĩ tũkũtũhe mweke ũngĩ wa gũtũũra muoyo na wa kuona mũthenya mwerũ. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Jehova. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wendo waku. Kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ wega ona nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ waku. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Gĩtĩo gĩothe irogũcokerera Ngai. Kũhe rũtha tu ndungate andũ aku, ũndũ ũcio ndiwoyaga oro ũguo, ĩndĩ nĩ tha ciaku na ũtugi waku. Na rĩu Mwathani ugaga ndũheaga mũndũ wĩra ũrĩa atekũhota. Ngai ndũkanareke wĩra ũyũ ũgatuĩka wa kũndehera ũru wothe. Ngai ndagũthaitha ũngitagĩre kũrĩ maũndũ marĩa makoraga andũ rĩrĩa maigua maũndũ maritũ. Ũheage hinya waku na ũgitĩri waku Mwathani, nĩ tondũ nĩ njuaga mathĩna maingĩ mũno mangĩ itahotaga gũteithia, no makandiga na kũhinyĩrĩrĩka kũnene mũno. Ngai mangĩ, Ngai witũ, ona maritũ ona kũngĩra, ona niĩ Ngai ngĩkoragwo o ngĩthiĩra igũrũ, ona niĩ mũthamaki wa thamaki ngĩmenyaga ndĩrĩ ona makwa, no ugaga ndũheaga mũndũ maũndũ marĩa atekũhota gũkua. Ũguo Ngai witũ nĩ njũĩ ũhete o maũndũ marĩa ngũhota gũkua. Rĩu Mwathani ngĩthiĩ gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo David Njũgũna na timu ĩno twĩnayo, twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki. Mathĩna marĩa mũthuri ũcio namo tũrahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai we watũma tũke gũkũ nĩ ũkũmũkuĩra, nĩ ũkũmũhũthĩria mĩrigo ĩyo. Mwathani, ciana icio nĩ acirerire na ikĩgimara, ciagĩrĩire gũkorwo ikĩmũteithia, no rĩu Ngai witũ nĩwe ũtũraga ahang'aga. Ngai witũ ingĩrĩra Mwathani, tũtekũriganĩrwo nĩ nyina wa mũturi, Ngai ũrĩa nake ũkoretwo na mũrigo mũritũ. Jehova, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũreka igũrũ wa ciana icio. Ngai witũ, mũtumia ũcio nake na mũrigo wa ciana ciake, wa mũthuri wake, Ngai ũrotuĩka wa kũmũririkana. Nĩ kũrĩ na ingĩ mahana mũthuri ũyũ, ona nyina wa mũturi, na angĩ mena mathĩna matiganĩte mangĩ ithuĩ tũtangĩhota gũteithia, ona tũtangĩhota gũkinya kuo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũingĩrĩra na kũmateithia, na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Twakuhoya kĩambĩrĩria ona kũrĩkĩrĩria kwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ngwenda gũcokeria ngatho mwĩroreri wa gĩthũri kĩa Nũngari. Wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na we ũta subscribe-ĩte ndagũthaitha na ndakwĩhoya wĩtĩkĩre gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ program ĩno na gũtũ subscribe-ĩra
nĩ tondũ nĩ ũteithio mũnene. Na we wothe ũnyitaga itemi harĩ tabarĩra ĩno, Ngai wa muoyo arokũrathima. Ũteithio wothe ũngĩkorwo naguo wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩno ndũkanahingĩrĩrie. Ngai akũrathimage rĩrĩa ũkũrũgama na andũ aya tũrehaga. Rĩu nĩ ũhoro mũritũ mũno, no ngwenda tũtwarane nawe nginya kwa Mũthee Njũgũna. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ arĩa othe mandiragĩrĩra tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ tabarĩra ĩbataraga maũndũ maingĩ mũno nĩguo ĩkinyanĩre, na we ũnyitaga itemi rĩa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai wa muoyo arokũrathima. O nawe we ũhoyagĩra na ũkahoera timu ĩno, Ngai wa muoyo arokũrathima. Na Kingdom Pillars Mirema, thengiũ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũhoyagĩra, thengiũ nĩ kũndiragĩrĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thengiũ nĩ arĩa mandeithagĩrĩria mawĩra maya ndutaga, cameraman team matongoretio nĩ Moses Warũĩ, Dan Wainaina, arĩa othe mandeithagĩrĩria wĩra ũyũ, na arĩa mamateithagĩrĩria. Monica Gathura nĩ ũndũ wa gũkoragwo mwĩ guoko gwakwa, ona Elvis Chege na timu yothe ya Nũngari ũrĩa guothe mũnyitagĩrĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima. Na mũmenye wĩra ũyũ tũrutaga tu tũhũ, nĩ kũrĩ na marĩhi. Rĩu gĩtĩkĩrai gũka tũtwarane, gĩtĩkĩrai gũka tũthiĩ nginya kwa Mũthee Njũgũna, tũtuĩke a kũmĩrĩria mũthuri ũcio. Nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ baba witũ, agĩrĩire gũkorwo ahurũkĩte akĩrĩa kanyamũ gake, no agagĩkorwo rĩu ũguo tiguo kũhana. Ciana ciake ciĩ hau, no nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egũtũma ũteithio igũrũ rĩa ciana icio. Koguo karibuni na Ngai wa muoyo amũrathime.
Nairobi nĩ tũkinyire gũkũ kwa Mũthee Njũgũna gũkũ gwĩtagwo Kantafu, kũndũ kũnene we, tondũ ona kũrĩa tũtigire ngari tuoka magũrũ, tondũ gwĩ kũndũ bara rĩu ĩtangĩgereka. Na nĩ mwakĩona ũrĩa twakora, ũcio nĩ mwanake wake wĩtagwo Joshua, ndangĩhota gũikara thĩ, no anyitĩrĩirwo, no ageririe kũnyitĩrĩrwo, na rĩu kameramani no ambire aige kamera thĩ nĩguo ambe amũigĩrĩre. Rĩu mwĩroreri rĩ, reke tũhoe rĩngĩ tondũ nĩ twarĩkia gũkinyio nĩ Ngai gũkũ, reke tũhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho oro rĩngĩ, ũratwĩra tũkwaragĩrie kaingĩ kaingĩ ma, na nĩkĩo tũtingĩnoga gũkwarĩria Mwathani. Thengiũ nĩ gũtũkinyia gũkũ kwa Mr. Njũgũna na bamĩrĩ yake, na rĩu Ngai witũ twakũne wĩra ũyũ, maũndũ marĩa mabatarĩte twamaneana kũrĩ we Ngai, ithuĩ tũtingĩhota gwĩka, no we Ngai witũ nĩ ũhotaga. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga, gwaku gũtirĩ rĩtwa ta kũhotwo, gwaku gũtirĩ rĩtwa ta kũremwo, ũhotaga maũndũ mothe Ngai. Twagũthaitha wĩonanie na wĩteithie na wĩgocithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho, amen. Rĩu Mr. Njũgũna rĩ, ũtũrĩte ũnjethaga, rĩu rĩ ndĩ gwaku, nĩndagũkaribisha mũciĩ wakwa na wendo mũnene, na njokerie Ngai ngatho nĩ gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ndũrĩte ndĩrĩtanyĩte, tondũ ndambĩte gũkĩheo namba yaku nĩ elder wa kanitha ũrĩa thomaga. Okay. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Wa PCA. Thank you. Rĩu nĩkĩ? Nĩndĩrona kwĩna mathĩna, ndona mwanake ũyũ, ndwanjĩraga ũhoro wa anake aku marwarĩte, no nyende ũtũtarĩrie makĩria. No mbere ndaya rĩ, ndũgĩtũmenyithia aya twĩnao, ndona atumia erĩ athaka mũno, na mwanake ngakĩmenya nĩ ũmwe wa arĩa ũnjĩraga. Rĩu rĩ, ndũkĩmenyithanie nao? Rĩu ũyũ rĩ, nĩ mũkũrũ, etagwo Winifred Waithĩra Njũgũna. Nĩ mũtumia waku? Nĩ mũtumia wakwa. Nĩgũkoragwo nake na mathĩna o tũingĩ, tondũ ti mũndũ ũngĩakĩrwo nyũmba eikarie, no na rĩu ona maũndũ maingĩ no arirwo nĩ mũiruwe, wĩthambe, cenjia nguo, rĩu agakorwo ena maũndũ atangĩhota kwĩikaria wika, tondũ ona kũmwakĩra ngigĩ ingĩkorwo nĩ akĩirwo kanyũmba gake rĩ, nĩtakũmũte, tondũ nĩ mũndũ ũtangĩtungata ona irio nĩ igũcura, eroreire ũguo na cai nĩ ũgũitĩka eroreire ũguo. Ona tiguo arĩ? Tiguo arĩ, no ambĩrĩirie kũgĩa gacĩnji, ngĩmũikia mũndũ makĩmenyana mwaikaikara, nĩ akoretwo na thĩna atũrĩte aumaga njika gũtũ ona akĩrerwo, no ndambĩrĩirie kuona changes rĩrĩa ekirwo operation, rĩu ngĩambĩrĩria kuona nĩ mũndũ ũrahana ta kũrigima. Yake? Operation yake? Ya gũtũ nĩgetha gũtige njika. Gwatigire, rĩu agĩikara ngĩona rĩu nĩ kwambĩrĩria kũgĩa change tũmaũndũ. Akorwo rĩngĩ nĩ ũrĩa mũtumia agĩtungataga mũthuri rĩ, akorwo nĩ ta tũkuo rĩ, nguo ngonaga gũtirĩ ona ciake ndarahota gũtungata, agĩtuĩka so slow. Ũkĩona hena thĩna? Ngĩona hena thĩna, tondũ ekĩtwo operation 1985. Rĩu ahana ũguo, nake ũrĩa nake rĩ, etagwo Agusta Rũgũrũ Njerũ, kana Agusta Rũgũrũ Njũgũna, Njerũ nĩ baba wao. No rĩu nĩ makĩaragia, no mageithanie. Ndũkeithanie, twambie na mamu ũkũrũ, geithania.
Ugeithanie na nĩ ũronwo kũndũ guothe rĩu Kenya warie biũ. Ikara thĩ. Ikara thĩ. Ikara thĩ. Mũndũ akũgeithania aikarĩte thĩ. Na uge rĩtwa rĩaku, ũrĩa wĩtagwo. Ona mangĩarigania na Mũirue. We Ndegwa. Reke mamu oke haha. Ũka haha, ũka na haha. Ndĩrenda rĩrĩ, Ndegwa thiĩ harĩa. Harĩa. Ũke hau he mamu wao. Nawe ũka haha mamu. Nĩguo mariganie. Na ũgĩthiathiĩ gatĩ na gũkĩrĩa. Rĩu nĩwe mamu. Nawe geithania. Niĩ njĩtagwo Agusta Rũgũrũ Njũgũna. Koguo mwĩre ndi cia Njũgũna. Tũrĩa ndi cia Njũgũna. Na kaĩ nĩwe gũthura ĩno mwana a nyina ũmwe. Ndakwĩra nĩ Ngai. Ĩ? Ni Mungu. Mwana a nyina ũmwe. Twana yani kwenda mauka kwa na kinya kanitha. Ai sister. Mwĩre ratifi kamera. No, nyinyi mete hivu. Mwamite Murang'a. No ni Ngai. Oh. Aumĩte Murang'a kũ? Kandara. Kandara. Ũgĩthiĩ na gĩthumo kĩa andũ etagwo Kĩbendera. Kĩbendera. No hau nĩ Kangũĩ. Yo. Rĩu ũkĩrĩa. Na kũu nĩ ndĩkũĩ tondũ gwa cũcũ itũ nĩ Kariũa. Na kũu Mathare-inĩ Nguku. Rĩu nĩwamenya nĩ mũrĩmo wĩ gwa cũcũ wĩ Kariũa rĩ, Kandara ĩ mũrĩmo ũrĩa. Rĩu na ithuĩ haitũ rĩ, hahĩtũka handũ wauma Kabati kana gwitũ ũthiĩ Kĩguoya. To Kĩbendera. Ũcoke ũgĩthiĩ Nguoya nĩgetha ũrorete ya Gĩthumo. Oh. He atumia wĩna thaka haha. Mũrĩ athaka na mwĩ smart. Atĩ kĩ? Mamu. Atĩ kĩ? Magego macio arĩ mathaka ĩ. Kũrĩa cumbĩ tũtekũmĩhahitha mũhuko harĩa ge cumbĩ ehetwo. Ngai. Koguo nĩ ta agĩire gĩthĩna kĩa mento. Nĩ arĩ gĩthĩna kĩa mento. Oh, okay. Rĩu we nawe maitũ rĩ, nĩ kũ gũgũthumbũraga nawe? Niĩ nĩ mahĩndĩ maci. Na ngĩria kũrũo nĩ mahĩndĩ. Ngĩria kũrũo nĩ mahĩndĩ kĩgwa ndingĩhota kũrũnga mark straight ũguo. No nyinamire. Nĩwona? Rĩu kwĩna manũ mathiĩte nyinamĩte. Tondũ ndingĩhota nĩ kũrũngama. Rĩu atirwo nĩ mwathani no kanyua. No kũrũngama ũguo ndingĩhota. Na kũgũrũ kũganda. Kwa rĩu. Oh. Okay. Sawa sawa. Rĩu rĩ ciana ici nĩ ciao. Ciana ici nĩ ciakwa. Ciao. Nduĩte ithe ũyũ. Ũrĩa rĩu nduĩte baba etagwo Ndegwa. No he Ndegwa. Nĩ wao. Nĩ wa mũtumia. Ndegwa nĩ wakwa. Nake ũyũ Joshua nĩ wa maitũ. Rĩu tondũ inyuothe nĩ mũrĩ arwaru no ũrugaga. Rĩu mũndũ arekerio macio ũkũmũrigo nĩ mũthee. Tondũ rĩu nĩ nderwo kĩndũ. Nona, ningĩ gathina kamũtugo nĩ akwĩra nĩ athiĩta cũcũ. Nĩ kwa nĩ arerwo indo nĩ ngũteithia arangũteithia. No wĩra mũnene nĩ wa mũthee. No mũrugagĩra. Tondũ rĩu nĩkĩo kũhota kũiyũka. Rĩu wera wajũka nĩ ta mwana ũrera. Araikare kĩndũ ningĩ na kĩndũ nĩgĩthũkanire rĩu. Tuge maũndũ mama nĩ ma mũthee. No ningĩ arerwo. Nĩ ta mwana mũno. Arakikarĩte thĩ. Nĩngũhota gũthondeka. Rĩu nĩ mũrugire ũmũthĩ. Ithuĩ nĩtũrĩre ngima wega rũcinĩ ya hwaĩ na mboga twĩ ũnu na cai. Kaingĩ mokagĩra magakora ndugĩte. Na rũcinĩ ndugire ngima. Akaruga ngima no cai. No kũruga nĩ ndugaga. Au atikwĩ na thĩ mũnjĩra andũ akanina nĩ ndugaga. Gũkũthiĩ nĩkuo gũkorwo kwĩna kĩ na thiĩ na ya kũgĩra kĩndũ. Igua nĩ ngũgĩra mbati. Ona ngĩthiĩ ũguo rĩ. Ũranjĩta wega Macĩ. No ngĩgwĩta Macĩ mwĩna mania rĩrĩ ndiũ nĩ tũgĩrwo nyamĩta wega ũguo. Na gĩkeno kwanza. Kũrĩa kameme ndamu. Thank you. Ngai amũrathime. Rĩu ũmũthĩ twĩ gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari nĩguo mwĩitũrũrĩre mathĩna manyu. Na Wakenya arĩa maratwĩrorera rĩ, mone ũrĩa mangĩteithia. Rĩu rĩ, Joshua, ta geithia andũ no mere nawe thĩna waku nĩ ũrĩkũ. O hau ũrĩ, o ũguo ndũgethumbũre. Joshua Mũirũrĩ. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Joshua Mũirũrĩ.
tũthikagĩrĩria kameme mũno tũiguaga bandi tũkoragwo twĩ bandi ya kameme tũgĩthikĩrĩria rĩu marĩtwa manyu nĩ tũiguaga mũno rĩu thĩna wakwa rĩ rĩu ũronekana nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ thĩna wĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ thĩna wĩ mwĩrĩ-inĩ ũguo mũranyona hana rĩu mwĩrĩ ũgakorwo ũhotekete ũguo ũgakorwo wĩna general weakness ũguo na kaingĩ nginya ruo korwo ndĩna ruo mwĩrĩ na rĩu general weakness cigatwarana ũguo. Nĩkĩ wekire? No thĩna wokire ũguo kahora kahora no kĩhumo kĩaguo rĩ no tuge no maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ no ndĩmetire maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ ũrĩa tuge mũndũ akoragwo aikarĩte mũtũrĩre wake maũndũ no marathiĩ wega kũrutĩra wĩra wega rĩu kũrĩa ndagĩthiaga gũcera niĩ kaingĩ thigitũ yakwa ndathiaga na andũ a kũhunjia tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ between career na rĩu calling ũguo ũkoraga ndanaikara na andũ a kanitha ndandĩkwo nĩ wĩra ngerutĩra thĩna wacokire ũkĩanjĩrĩria kahora kahora tuge ndahota nginya gwĩtwara thibitarĩ na nginya ndaranagĩria na rĩu na specialist gũka matarĩria thĩna na nginya kĩhumo tũgathiĩ diagnose tũkamenya nĩkĩĩ. Wambirie atĩa nĩ kũ rĩu wĩragwo kwĩna thĩna? Hĩndĩ ĩyo nĩ injury ndarĩ nayo. Ya kĩ? Injury ĩyo yambĩte yokaga nĩ mwĩrĩ wĩ wothe yacokire rĩu ĩkĩgĩa haha hip socket ĩno ĩno yakĩrĩ ya left haha ũguo no rĩu ĩgĩũka ũguo rĩ ũguo gũtarĩrie ndakoretwo no nderutagĩra wĩra wakwa na rĩu he arĩa ndĩratwarana nao maũndũ macio ma rĩu gĩthomo rĩu nona mũtũrĩre wa mũndũ mũno ũngĩ generalize kĩrĩa ũtamaga kĩrĩa tu nĩ worship tuge in general rĩu twakĩombirwo tũmbirwo nĩ ũndũ wa thigitũ ya Ngai na rĩu maya mangĩ ma wĩra no gwĩ keep busy ũguo na rĩu mabataro ma mũtũrĩre no rĩu tũngĩrora gĩtũmi gĩa mũtũrĩre mũno kĩrĩa tũngĩ nĩgetha tũkorwo na thigitũ nake rĩu ndarĩ na thigitũ ĩrĩa ndagĩtwaranaga nayo rĩu thigitũ-inĩ ĩyo rĩ o ũrĩa tuge twathomaga nao rĩrĩa ndĩrathoma harĩa tũkinyĩtie gĩthomo tũrathoma nako rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ mũthee atĩrĩrĩ thengiũ Mũirũrĩ thengiũ nĩ twaigua ũhoro ũcio rĩu mũthee rĩ thĩna wa Mũirũrĩ nĩ ũrĩkũ? Thĩna wa Mũirũrĩ rĩ nĩ twambĩrĩirie kuona agĩthiĩ eyandatarĩtie na ngĩkĩmwĩra athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ambire kuga ti mũrwaru ona athiĩ rĩu rĩngĩ he cũwe akĩra cũwe ti mũrwaru rĩu ndacoka kwĩrwo ũgwĩtĩrwo harĩa nĩ mũndũ wekombagĩra nyũmba yaremereirwo na nĩguo rĩu ona ta hĩndĩ ĩmwe nĩ aimbĩte iru mũno ngamũtwara Kenyatta kũrutwo maĩ na athiĩ rĩu rĩrĩa thĩna wagĩkĩrĩrĩirie rĩ ndagĩcokire kũhota kwĩrutĩra mawĩra make tondũ nĩ ekĩte graphic design and communication Kenya Polytechnic nĩ agĩ diploma rĩu thĩna rĩu agĩthiĩ warema rĩu ndamuoya rĩ nĩguo twacokire twathamĩra gũkũ rĩu my uncle na nĩ gukawe rĩ brother ya my mother rĩ akĩnja tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩna mũrwaru rĩu ũyũ na ndĩna ũrĩa Aroni na ndĩna ũyũ ũrĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru nyina wa Aroni rĩu na nĩ harĩ mũirĩtu ũngĩ nake ũcio nĩ kũra orĩte ũguo ũrĩa mwana akoragwo mũremi agĩgĩũka nake mũrwaru ũndũ ndangĩathire ndangĩerutire hakinya harĩa
na agĩkiuka na kĩhĩ kĩarĩ na mĩaka 11 no nĩ mũirĩtu tũgiaga in short tondũ ona ta rĩu ona haha ndiũĩ rĩrĩa rĩga na me harĩa kanta mena mũrũwe ndĩragerania nake kinya arandoria gũtuĩka rĩu mũndũ nĩ atuĩkire kinya mũndũ ũrendia kinya indo ta bangi gũtuĩka rĩu ta kĩmũndũ gĩtaranjigua na ndendaga atindĩke gĩthomo akĩrega na akĩrega no nĩ ngĩona kũrĩa magĩtũra Mombasa nĩ tarĩ na mũrori ndũĩ njũgũma njega yumaga ikurĩro ndageria kũmũtindĩkania akĩnema rĩu kinya ona rĩmwe tũkorage gũkũ ona thaa 5 cia ũtukũ mũrĩu githĩ tiguo acokire agĩko rĩu Mũirũrĩ nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndaingĩhia rwaru Nairobi rĩ nĩ ndakoretwo ndagĩaka gũkũ ũguo njakĩte nĩguo twagĩthamire tũgĩũka 2015 March 30 nĩguo tuokire haha 2015 rĩu mũtũrĩre wa Mũirũrĩ nake maya yakwa akĩona ndahota gũkorwo ndikara nao gũkũ marĩ arwaru na hĩndĩ ĩyo nake maitũ nake no mũrwaru thutha wa mũbaba gũkua to maitũ nĩ acokire akĩnyitwo nĩ mild stroke rĩu maya yakwa ona arĩa ndariri akĩoya ũyũ akĩmũtwara agĩthiĩ nake Kĩambu Thĩmbĩgua na akĩambĩrĩria banana Thĩmbĩgua Kĩambu wahĩtũka ndamenya Thĩmbĩgua akĩmũtwara kiriniki Kĩambu thutha wa gũthondekwo mĩeri ta 6 ũguo rĩ ũyũ akiuga ndegũcoka gũthiĩ kiriniki akĩrega githĩ tiguo guka yacokire akĩmũcokia na gũkũ agĩkĩmwĩra ndegũikara na mũndũ ũtegũthiĩ thibitarĩ na ũtarenda gũkarĩtwo nake rĩ ndĩmarereire PCA no nĩ akoretwo aingĩra kwa ningĩ mũcumarĩ kĩongo nĩ akoretwo aingĩra kwa Jehovah Witness rĩu no aigua rĩu kanitha ndĩrĩ na thĩna nĩ ũguo Mũirũ ti haro ti haro tondũ ndũĩ aca thengio nĩ twaigua rĩu no aigua na akĩoneka atĩ akũiyo kũriri ena kaingĩ atĩ gate karenda gatarĩ kega Jehovah Witness kamatathiĩ thibitarĩ ndingĩhota kũheana ndona nĩ ndiũĩ kana nĩkĩ gĩakĩgiririe athiĩ mbere na thibitarĩ rĩu ndiũĩ rĩu no aigua oka arega gũcoka araugire atĩ nĩ time arawĩstirwo nĩ marĩgĩtarĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo na change within 6 months time rĩu rĩ no korwo na kĩoro wa kanitha no korwo nowe kũigua ndĩ mũndũ nĩ anogaga na agĩthiĩ oka gũkũ rĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ na thibitarĩ no kĩnyodie akorwo ti ũguo rĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa harĩa ũrĩa ũgũikara tondũ rĩu no gũthondekwo rĩu no aigua rĩu nĩguo acokire nĩguo nĩgetha acoke athamĩre rĩu kũrĩa andutĩte nyina Kĩambu tondũ oka gũkũ ndwanakinya thibitarĩ rĩu gũkũ oka thirĩ ĩrĩkũ acokire rĩu nĩ ũkũreka njarie Mũirũrĩ hihi hatirĩ thĩna St. Peters twĩgũkũ rĩu kwamamagĩkomborera ngari agĩtwarwo akĩthiĩ thibitarĩ ĩyo St. Peters orthopedic rĩu ya mahĩndĩ nakuo athiĩ akĩrorwo akĩendekana rĩrĩ aendekana Mbisaũrũ imwaũrũ German thibitarĩ ĩtagwo ya German ndamenya na ĩgĩtuĩka Mbisa ĩrendekana nga 48,000 nĩtaguo 48,000 ũguo ikimathi tũkĩaga mbeca haya tũkĩaga mũndũ ũngĩ ũngĩhota kakwĩ Mbisa MRI ĩngĩrĩigua raithi akĩonekana ĩrendekana 12,000 mathi tũkona mbeca ici na nĩ hĩndĩ ĩno ya corona nĩ ya corona 2021 rĩu overstanding maũndũ makĩtanĩra au matĩ no matuĩkĩte nĩwendekana Mbisa MRI kũu St. Peter tondũ nĩkĩĩ kaĩndĩ gaka na ava spinal cord rĩ ikeganga nĩkarũngamĩte ĩtakũrĩka takuguo something takuguo rĩu Mbisa ĩkĩonania
Rĩu tũkĩaga mbeca cia MRI macio, au nĩ ũhoro wathukia kabisa, twageria atĩa kana atĩa macio tũkĩremwa, ithuĩ tũkĩigĩra moko-inĩ ma Ngai. Ngai mũthamaki wa tha, mũthamaki wa thayũ, mũthamaki wĩ hinya arũrũkĩra mũciĩ ũyũ. Rĩu maitũ nake wake kwĩragwo atĩa? Nĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ? Ũyũ nĩ athiaga Mathare na ngĩcoka rĩu ngĩkĩremwo nĩ mĩthiĩre tondũ nĩwaigua rĩu no tumire haha na ngari na nĩ mbeca icio nacio ndingĩ. No ndagĩthiaga ndangĩũra Ndathiaga handũ ndethĩna ũhoro wa kũrabana. Rĩu nake nakĩambio nĩ mathĩna rĩu ma 2019 ũyũ warũire. Rĩu mambĩrĩrio nĩ mathĩna ma mũtwe. Rĩu mathĩna ma mũtwe na hĩndĩ ĩyo athiĩ kũrua the first time Mathare ndokire nĩ kũrorire. The first day ndatwarirwo thibitarĩ, ũngĩtwara ningĩ thibitarĩ rita rĩa mbere ndacokire. 11 good days. 14 akorirwo nĩ andũ Ndondora jirani citũ tondũ twekaga Ndondora tũgĩũka gũkũ. Koguo akiri cia mwĩrĩ Ndondora, imagine from Nairobi footing kwenda nginya Ndondora 55. 11 good days. Icio nĩ 14. Ngambĩrĩria kũrĩra 21 rĩngĩ narĩo agĩtwara thibitarĩ-inĩ ithe makĩthiĩ kahinda ithe ithe andegwa nĩ mũthuri wake rĩu nĩ agwĩta ithe wake Ithwandegwa akĩmũtwara thibitarĩ Mathare 2021. Ndegwa akĩingĩra kĩoro gĩkĩ ithe akĩingĩra kĩoro gĩkĩ ithe kũrĩkĩo ararĩkirie akiuma mwana nĩ aũrire na ũra matonete nginya ndagĩtarĩ thaa ĩmwe na nuthu cia rũcinĩ ũyũ thaa ĩmwe na nuthu cia rũcinĩ mationete ndagĩtarĩ over Sunday nĩ kũra 9 good days bamenya kũra mwana tũra second time kwa Mathare nĩ andũ na kũrĩa athiĩte na kũrĩa rĩu nona the third time narĩo arorie ringa maumĩte Mathare nĩ ndi auma wodi aumĩte wodi na yes week na makinya haura. When was that? 28 August this year. Nĩkĩmũhora for 36 days tũtimenya kũra mwana tũraga mati. Oh Jesus was funny onia mwana Ngai waku. Ngai una nema thutha tondũ arahota kwarĩ nĩ arahũrĩtwo x-ray mbica cia x-ray. Mwathani ngwĩra mũciĩ ũyũ tha Ngai wa tha. Rĩu onekire thĩna wĩ mũtwe mati tondũ ũrĩa morire mũthuro onekire nĩ thigari cia Mĩthangani police station ora 28 29 tota mĩaka nonekire thigari ũtukũ kana nĩ mũthenya 29 August nĩo mamũikirie ngari-inĩ makĩona ti mũkuo makĩmũtwara thibitarĩ Kenyatta. Agĩtwarwo Kenyatta makĩona mwana ndareangia kĩake ekaria Kenyatta ndagĩtarĩ arĩa Ithwandegwa ekaria for good days atakũmenya kũrĩa mayagwo maĩ na drip. Ruo magĩkorwo makĩmenya ruo ndagĩtarĩ makĩona magwĩka tondũ ndarahota kwĩyaria ndararia ũndũ araria mamenya makũmũcugurĩkĩra nĩũ ndagĩtarĩ mamenyire matĩkĩaga akĩtwara ruo rĩa burwo mbica mwĩrĩ guo monekana kwĩ na injarĩ haũrĩtwo na matiraona. No finally nĩmahũrire mbica ya mũtwe nĩguo wĩna thĩna macio wa mwana ũyũ. Ndagĩtarĩ mwĩrĩ araugire mũtwe wa mũndũ wothe tũkombe twa mũtwe ona kinya we akorwo arĩ nako twĩna maĩ atĩ maĩ ma mũndũ wothe mangĩigĩa nĩ thĩna mangĩ reduce mangĩnyia nĩ thĩna rĩu marĩu nĩ kwĩngia mengi rĩu nĩ maci rĩu aratuĩka na ndawa kwamba gwĩtũmĩra akĩnyuaga gũtũ ciĩna bono gũtirauga marũĩ na taone na ndawa icio ciarĩ maĩ mauge nwekirwo operation. My God. Rĩu tiga nĩ ũndũ ya ĩtwo twarĩ kiriniki Monday gũthiĩ nyone neurologist nĩgetha manjĩre the way forward. Donde akijatisha ndanga ikijeta au control inga itarwa magani wa mwezi ndawa ikingitiro control maima ingi mamenyera magwĩka ni matunga Taumwo mũthenya nĩ arahũthĩra ciringi 200 make tondũ ndawa ĩmwe ĩrĩa aranyua mũthenya ĩrenda igana rĩa ciringi 4 na kĩrĩu anjirie kũrwara rĩ 2019 yajĩrĩire na twĩ gũkũ 2019 tambia kuona nya tukwareka tukindisaidia arĩ kĩ nyarĩ gĩcengia form 4 ndagwatie form 4 2014 koguo andũ aya mararĩkia mathoma
kĩũndũ kĩu nĩguo kĩroka. No mamu wa Joshua arwarĩte tene? Ũcio arwarĩte gatene tondũ ona ta hĩndĩ ĩno cia first class rĩ, tondũ arĩ na 207 92 nĩakoragwo endete kũrĩma mũno Narok, mũgũnda wĩkuo arĩmaga Narok. Rĩu nĩwaigua ona kwĩ hĩndĩ aigua redio yagagweta Nyayo ĩgateo kũnene mũno. Rĩu kwanza rĩu ningĩ aigua nyũmba yake nĩ tharie Narok na rĩu ona ũtuĩka agĩthiaga kũu rĩrĩa kũrarĩmwo rĩrĩ rĩngĩ na gũkũ rĩu Nairobi. Rĩu akĩhika arĩ mũrwaru? Arĩ mũrwaru, arĩ mwega o mũrwaru. Gathĩna gake gakĩtige nĩtagatene ũguo. Nĩgatene. Rĩu nawe mahĩndĩ makwambia? Mahĩndĩ mambĩrĩria matinĩtwo ndwara. Nairobi sorry. Ngathiaga thibitarĩ ũguo. Rĩu cari mũtakwa maonete makaona biũ. Rĩu matuĩka kuona no ndionire gwa ndirahota kũrũngama straight. Nĩgwa kwenda ananungamĩte twĩna atumia nĩgwa ta mũndũ ũreyuna. Ũguo. Nĩngĩambia kũnyua tũtabona kũthiaga thibitarĩ ũguo. Rĩu nona nĩatuĩka kwĩna mabiũ. Kuona gũkũ kwambia kũrete thĩna kũganja. Rĩu nĩenda mabiũ. Nĩ mahĩndĩ. Ona ngĩkua ngani nyamũ ĩno ĩtagwo arthritis. Ni macerua na ndimenyanagia maũndũ. Rĩu ndiramenya. Mwĩroreri wa gĩthũri nĩkĩanũnga gĩthũri nĩgĩkuire mathĩna maingĩ gĩkĩ. Nĩnduĩkaga nĩmũkĩhoyagĩra na nĩ wega mũgathaithanĩrĩra bamĩrĩ yothe twarehe, na nĩguo tũcokererie nĩngwenda gũkũmenyithia ũngĩenda gũkorwo ũgĩthomera ũhũri wa mbica, ũhoro wa video. Rĩu ndaumagara nĩndĩrona andũ Sundays, weekends makoragwo Sundays and Saturdays kana weekend ciothe kũndũ kũingĩ kũrĩa Roysambu, Uhuru Park, kũndũ kũingĩ nginya barabara-inĩ, Thika highway, Nakuru highway, Murang'a highway, Nyeri highway. Nĩndĩrona andũ makĩoywo tũ videos twa TikTok. Ũngĩenda kuoywo video ya TikTok, ũngĩenda kuoywo video njega ya kĩrathi na quality, tondũ quality nĩ mataga, aranĩria na Home Click. Home Click ndĩigua tũ video tũu twa TikTok ũkamwe ũrarĩhio 200, ũkoerwo wega na ũkaeditĩrwo wega, gagathondekwo kĩndũ kĩega mũno. Rĩu tũnyamũ tũu ona no ũhingũre YouTube channel yaku, no wĩkagĩre reels-inĩ ciaku, no wĩkagĩre TikTok, na nĩmũramenya indo icio rĩu nĩ irarĩha. Na rĩu tathĩ we are in the digital world. Koguo nĩ wega waranĩrie na Home Click, na nĩ wega onawe ũmenye kuoya, tondũ nawe no ũtuĩke muoi ũthũkũmage na kamera ĩyo. Ũguo aranĩria na namba ĩyo ũrona hau na mũcoke. Nĩmekaga live streaming, nĩmoyaga magongona mothe, nĩmoyaga magongona mothe. Koguo nĩ wega waranĩrie nao na nĩguo ũkorwo ũkĩmenya maingĩ mamegiĩ. Na rĩu twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kantafu, rĩu Mara na kũu nĩkuo twĩtũkire na Joska tũngĩgoka kũndũ gũkũ. Rĩu Ruai twĩ gũkũ nĩ kũndũ kũnene mũno. Rĩu ona ndĩreka mathabu gũkorwo ndiũĩ nĩ atĩa kũrĩthiĩ, tondũ twĩ kũndũ kũnene mũno na mũrĩma nĩguo ũihũrĩte gũkũ, na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho. Rĩu twĩna rũgano rũritũ mũno rwa bamĩrĩ ĩno. Nĩmũigua mũthuri ũyũ nĩwe wĩra wothe, ona ti rĩmwe ananjĩra gũtirĩ irio, kana tiguo mũthee? Ngakũhe kanyamũ karĩa ndĩnako. Mũthuri ũyũ nĩwaigua nĩwe ũcaragĩria andũ aya ake irio. Mũthuri ũyũ nĩwe wetereirwo athondekithie andũ aya. Joshua ũyũ wĩ haha nĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, nĩ mwanake mũnini mũno. Atumia aya kerĩ gũtirĩ ũtarĩ na mathĩna make, gũtirĩ. Rĩu maitũ ũrĩa
ũrĩa nyina Ndegwa no ngĩreherwo kĩndũ no aharĩirie hau, ũguo nĩ wagĩrĩrwo maĩ. Rĩu rĩrĩa mũthee atarĩ ho nĩ ũkũhagĩrĩra maĩ. Maĩ nĩ ũndeagĩra akarehere maĩ, nĩ ũkũmũtũma na akarehe waroka nĩ magũka pole pole goka na tũgekĩra rugi na agakinya. tondũ tũkoragwo tũrugĩte ngima na mũthee atokĩte, turugĩte ngima na mboga kila kitu tũrugĩte gũte nĩ kũmwĩra thiĩ maĩ moni magũka pole pole basi tũtoka na twĩkĩre rĩu rĩ kamũtu kau ndamũrehera nĩ mũkũruganga thikũ cigana ũna, tondũ ndaigua mwĩna wĩra wa ndawa. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ andũ no mekũhutio na nĩ megũgũtirĩrĩra mũthee na atongoria anyu gũkũ, rĩu gũkũ rĩ nĩ mũrĩ MCA gũkũ gũtũtirĩ mũndũ ona hĩndĩ ya campaign ĩno ĩtagwo wondi ĩrĩkũ? Rĩu ĩno rĩ reke njuge mamĩtaga Kĩraani B. MCA wa Kĩraani B, MP wanyu nũ? MP na gũkũ nĩ Nairobi, koguo gavana nĩ Sakaja. Ũyũ nĩ Machakos. Waingĩra Jos kaĩ Machakos. Atongoria a gũkũ Kantafu, viongozi wa Kantafu walichaguana hawa, andũ a wendi mwega nĩ mekũmwarĩria. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ gũkũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joshua angĩtwarwo nĩ ĩrĩkũ? No Mama Lucy. Gũkũ gũtirĩ na kũu Rĩu tiga Mara hatirĩ thibitarĩ ĩngĩ ya thirikari rĩu ĩngĩruta wĩra wa Joshua. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ nĩ Machakos. ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ ĩno itũĩ maracita level kĩ ĩtagwo Nguruni na Tara. Thibitarĩ ĩngĩtwarwo Masai Shoti rĩu nanga Mama Lucy. No Ngai ithuĩ no tũthiĩ Mama Lucy. Ĩrĩa ĩngĩtwarwo Mama Lucy nĩ maugĩte mwamaure mbica ĩmwe rai 12,000. Nona rĩu the time tũtize kana icio ngĩ nĩ mongere but ndio kwa waikĩte 2021 ũguo no nĩ maugĩte ĩmwe rai mwamaure na ngiri 12 akĩari mwanake wa mũratũ ũyũ nake Ndegwa ndawa nĩcio nyuaga itheno ũrendekana athiĩ ũguo akwĩra kuona aigua maĩ kiriniki iyo akĩrwo agerie mũno akĩandĩkĩrwo kanuti nĩ ndagĩtarĩ Mathare agerie mũno athiĩ Kenyatta neurologist amenye ndawa ino aranyua nĩ kũmũteithia kana wiki next. Na rĩu rĩ kandi ici tũrerwo iretwo SHA rĩ nĩ iramateithia nĩ muoete? Niĩ ndirahota kuga tondũ hĩndĩ ĩno irakĩandĩkanwo rĩ ndirĩ mbia nĩguo ndĩna mĩhang'o ya gwetha ũrĩa na rĩu nĩ waigua iroyo na mbia cigana rĩu rĩ rĩu we mũthee gwĩka atĩrĩrĩ ũhoro wa kandi icio ndirĩ ũndũ ingĩtheria njuge tondũ ndiũĩ no rĩu rĩ ndĩreciria mũgĩthiĩ mũrore kũrĩa cioyagĩrwo icio no ndũgamĩrĩre ya Joshua na Ndegwa moerwo nĩguo tũcoke tũkĩone ũrĩa gũgũthiĩ tiguo, tondũ rĩu ndawa ici na goro mũno no before tũgĩkinye hau rĩ no tũgũkĩarĩria andũ aitũ. Rĩu mũthee we wa ciana cigana onokorwo ciana itigĩtaragwo rĩ nĩ ũndũire witũ rĩ aya nĩo ciana ciaku kana kwĩna angĩ mekũ? Reke njuge ũmwe atatũ rĩ atatũ nĩ airĩtu no ũrĩa gwatagĩra rĩrĩ hanini akĩnjĩrire continue na ũhoro wa mũirũ rĩ ũcio nĩ mũndũ ũikaraga gĩtũĩ tondũ ona ta gũkũ ndiũĩ ta rĩu rĩrĩa rĩga mwene nĩ mũirĩtu ũyũ na ũrĩa nĩ wa airĩtu atatũ no rĩu naguo rĩu ti andũ maikarĩte wega atĩ nĩ megũhota gũkorwo mangĩhota gũtũtungata tondũ rĩu
nĩ andũ ana wa kuoywo nĩ athuri ao. Rĩu rĩ maitũ nyona Ndegwa ndwarĩrie Kenya ũmere ũteithio mũrabatara ũmehoe. Rĩtwa rĩakwa nĩ hamwe njĩtagwo Agusta Rũgũrũ Njũgũni. Ndiarĩ ngĩmuoya mũciĩ wakwa ithuothe tũtirĩ arwaru, na tondũ tũrwarĩte twĩ twagĩte mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na iria cia gwĩtũtungata. Niĩ nĩngĩhoya mũndũ wothe wa wendi mwega aringwe nĩ tha harĩa angĩkorwo arĩ arorie mũciĩ na ritho rĩake rĩa tha ahote gũtũteithĩrĩria ũndũ tũngĩhota gũthiĩ thibitarĩ na mũtũrĩre witũ, no makĩria nĩ mĩĩrĩ. Mũndũ gĩturia gĩtũ agatuiguĩra tha tu akaringwa nĩ tha ici yumĩte kwĩ Ngai atuĩke mũndũ ũngĩtũũria ũndũ tũngĩtetheka tuĩke andũ a kuona ithuothe tondũ twĩ arwaru ithuothe. Na mũthaitha andũ a Ngai na mũthaitha o rĩngĩ niĩ tũtiũĩ tũhotaga kũruta twĩ atumia erĩ a Njũgũna na gũtiũĩ tũhotaga kũruta, nĩ twarwarire tũtingĩhota atĩa kana atĩa wĩra guothe nĩ mũthĩ ũrutaga. Rĩu namwĩhoya mũthuri ũyũ mũmũiguĩre tha mũtuĩke a kũmũteithia nake ahote gũtũgũrĩra gĩa kũrĩa na ũndũ tũngĩka tũgũtwara thibitarĩ. Ringwai-nĩ tha andũ a Ngai mũtware na ritho rĩa tha tondũ tũtiũĩ nĩ tũngĩka. Mũthuri ũmũthĩ nĩonire wĩra rũciũ nĩagire nĩ ta mũndũ ũtũraga atarĩ wĩra. Rĩu ndiramũthaitha mũringwo nĩ tha biũ ngũramwĩra rĩngĩ mũtware na ritho rĩa tha mũciĩ ũyũ mũtũiguĩre tha mwone kana mũtũteithie harĩa Ngai akũmũhotithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũmũhotithia, Ngai nĩ wa maũndũ maingĩ. Andũ arĩa mahoyaga ahoi a Ngai na mũthaitha mũndũ akĩhoya mahoya make ndakarĩo nĩ mahoya ma mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũtuĩkĩre mahoya nĩ tũrenda honia, nĩ tũrenda kũninwo mathĩna. Oi ĩguai tha mũtuĩke andũ a gũtũagĩra ketha na tũtuĩke andũ a kuona tũrutagĩre maũndũ maitũ tũrutagĩra twĩ agima na tũtikage gĩa kũrĩa nyũmba ĩno. Ringwai nĩ tha na mũthaitha icigo ngũmwĩra no tũmwe andũ a Ngai mũgatũririkanaga na nĩ Ngai nĩ gwĩka kaũndũ kega. Rĩu we ndutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa bundi harĩa rĩrĩa wakĩoneka gwaka fittings cia manyũmba na mĩrango gwĩkĩra ũguo kitchen cupboards ũguo. Nĩ ũndũ wonaga mũno gũkũ gũtikũrakũra no nĩ ngiuga Ngai angĩgakĩka atĩ no ngĩcokie wabicoku angĩkahe kahinya ka mũhuko. na thengiũ mũno ngũcokerie ngatho nĩ kwaga kũnogio nĩ bamĩrĩ yaku tondũ aya nĩo andũ aku. Na ndũkae kũria Ngai ciũria na ndũkae kuona ta ũhĩtĩirie Ngai. Ona inyuĩ onawe maitũ gũtirĩ mahĩtia mwĩkĩte tondũ ona mũndũ ũrĩa watũraga karia-inĩ rĩ andũ moririe atĩa nũũ wao wehĩtie? Nĩ nyina kana nĩ ithe? Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ nginya we mwenyewe nginya andũ wao gũtirĩ wekĩte atĩa wehĩtie nĩ ũndũ nĩ Ngai akĩenda gwĩka atĩa kwĩgocithia. Rĩu rĩ na Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ ndatũgeragia na magerio marĩa tũtangĩhota. Niĩ ngũmwĩhoya tu mwĩtĩkĩre gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori kĩna ruo mũno mũnyuĩre na mũmĩrĩrie na Ngai nĩ amwendete. Na andũ matigage kuona andũ mena mathĩna makona tarĩ kũhĩtia mahĩtĩtie. Maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩguo andũ metigĩre Ngai. Nĩguo mũngĩthuthuria mũrore tondũ o andũ makĩrĩ ũkabira wao rĩ mũkĩone hatirĩ ũndũ rĩ gũtirĩ mũndũ mũhĩtanĩtie rĩ gũtirĩ indo mũrĩte iria citagĩrĩire rĩ tondũ tũkĩiguaga ũngĩkĩrĩa rũracio anga ũngĩgĩka atĩa maũndũ ta mau mwĩthuthurie gũtirĩ rĩ ĩto mũgĩetereire Ngai no mwetereire Ngai na nĩ okaga. Ona ndanagera moritũ maingĩ onakorwo ndirĩ mũkũrũ ta inyuĩ no ngerete mathĩna na mathĩna mau rĩ Ngai akegocithia gatagatĩ-inĩ wa mathĩna macio. Koguo niĩ ngwenda mũgĩe na hinya mũmĩrĩrie na mwĩhoke Mwathani tondũ ena hinya na ũhoti. Mũthee ũngĩra andũ aya atĩa? Andũ aya manjĩroragĩra mũtandao-inĩ rĩ
wĩtagwo gĩthũri-inĩ kĩa nũngari-rĩ, na nĩ ngwĩciria Eroda nĩ eroragĩra-rĩ, ũrĩa wakũheire namba-rĩ, tamarĩrie. Rĩu niĩ ingĩra andũ a wendi mwega, o ũguo mũtumia wakwa auga, nĩ tũngĩenda andũ matũrũmbũiye, na ta mũno niĩ tondũ onakorwo ihinda-inĩ ta rĩrĩ ndĩna thĩna wa magũrũ, mĩthiĩre ĩgũtura ũru, maru na rĩngĩ kũimba. Wĩra wakwa ndutaga wĩra wa fittings cia manyũmba, fitting ta mĩrango, indo ta kitchen cupboards, inbuilt wardrobes ũguo na furniture. No ihinda rĩrĩ-rĩ, korwo no nyone hinya wa kĩmũhuko-rĩ, no ngerie gũgĩcokia workshop tondũ nĩ ndarĩ na workshop harĩa Nairobi NCCK. Twatharĩrio thutha wa hagũrwo-rĩ, na noguo rĩu ningĩ nao andũ akwa mambĩrĩria gũkĩrwara-rĩ, ndianahota gũcokia workshop. Rĩu niĩ ingĩkĩona ũteithio-rĩ, ti atĩ ndĩkĩrĩ ndĩrakĩremwo nĩ gũkorwo no ndĩturĩre kanyamũ. Kwĩ maũndũ mangĩ maritũhaga andũ a Ngai, na tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera gĩthũri-inĩ kĩa nũngari. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũhoyagĩra tabarĩra ĩno, ona niĩ no ũndirikanaga mahoya-inĩ maku na timu yakwa, na tũkwĩhoka Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkaga maũndũ manene. Thengiũ we ũsubscribe-ĩte thĩinĩ wa mũtambo ũyũ, nĩ ũnyitaga itemi inene mũno harĩ wĩra ũyũ wa Mwathani. Ngai arokũririkana, angĩkorwo wĩna thĩna ũragerera, Ngai arokũninĩra nĩ ũndũ tu wa gũ subscribe mũtandao ũyũ, kũhe hinya kũruta wĩra wa Ngai. Ti wĩra mũhũthũ, ti wĩra mũhũthũ, nĩ wĩra mũnene mũno. Gũkũ nĩ kũndũ kũnene mũno, ngacokeria Ngai ngatho ũrĩa nĩ ũndũ wa kũhe maguta magũkinya kũndũ ta gũkũ. Nĩ mawĩra maritũ mũno na mũkahoyagĩra. Nĩ thaithaga Ngai mũno ngamwĩra, tondũ ndanerwo nĩ andũ atĩ nũngari wathikagĩrĩria mathĩna ma andũ nĩ ũkũrwara, ona rĩmwe mandagĩtarĩ makanjĩra ũguo, mũhoyagĩre ndikanagĩe thĩna wa mwĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũigua mathĩna ma andũ. Mũndirikanage mũno. Nĩ thaithaga Ngai ndakanareke mũthenya ona ũmwe ngerira ũtungata ũyũ. Ti ũtungata mũhũthũ, nĩ ũtungata mũritũ mũno, no nĩ ndĩmũthaithaga tu ngamwĩra ndakanareke ngerira. Na hau nginyĩte nĩ ndĩmuonete arĩ mwena wakwa, na ndĩmũhoyaga ngamwĩra ta gũkũ andehe, no njage ũhoti, no njage hinya, no njage mbeca, no ndakanareke andũ acio makaga ũteithio. Agatũma araika ake, na nĩ njũĩ nĩ egũtũma araika ake thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ndiamenya ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa families, kwĩna mathĩna maritũ mũno. Nĩmũrona rũgano rũrĩa ndĩrekire rwa nyina wa mũturi, ciana ciake igĩrĩ nacio imĩkĩra ya bara, na no ndĩragerania na ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na njĩra. Twambe tuone ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũturi egũteithĩka, na nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na njĩra. Ngai aromũrathima, aromũtuga na aromwĩka maũndũ manene nĩ ũndũ wa kũnyitagĩrĩra wĩra wake. Ahoi Ngai arĩa tũhoyaga nao, Team Kingdom Pillars online and physical, mũtikariganagĩrwo nĩ kũhoya na kũgweta andũ ta aya na marĩtwa, kũgweta Joshua, kũgweta Ndegwa, na Ngai witũ ena hinya wa kũmahonia. Ta imagine mwana ndangĩthoma akinye form 4, ũrĩa ũngĩ eke college, athiĩ wĩra, acoke nje atuĩke wa gũikomaga haha. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega. Na rĩu tũrorete gũtiriha. Joshua, ũkwĩra andũ atĩa? Ngomba njokie ngatho Mm. nĩ
nyambe njokerie Ngai ngatho. Amen. Ndiretĩkia nĩ mũrĩ ndungata ciake tegũgũtũ. Ihinda rĩkinyĩte rĩake kũmũkinyia gũkũ. Ũndũ wa kawaida. Korwo mũgĩkinya kũndũ gũkũ. Mũkĩte kwanza kũhana ũguo kũhana. Mwĩmithia ũrĩa mũkoragwo mwĩmithia. Tondũ ndĩramenya to rũgano tu. Kwĩna bata naguo. Nĩthikagĩrĩria nginya kĩrĩa kiumia. Thikagĩrĩria cia Kabebe. Na ngamenya beyond kĩrĩa reaching out for the community. Ndĩramenya inyuĩ mwĩ ndungata cia Ngai. Kĩrĩa gĩakoragwo ndete mũrigo. Rĩu ngakiuga Ngai nĩwe tuge arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake. Na ndakĩũragio kĩũria ndacirithagio. Na yuku noguo kwarĩ. Rĩrĩa yuku noguo kwarĩ. Rĩu nĩũkona tũgeragio na mĩĩrĩ ĩno twĩnayo. Na rĩu ona akĩgeria ũrĩa ũgwetire kĩrĩa ũgwetire Corinthians 10 kĩndũ hau 14 hau ũguo. Tũtingĩgerio na magerio matũkĩrĩte. Ona ta yuku noguo kwarĩ. Tuge no maũndũ ma thĩ. Na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩũnene. Kĩũria. Rĩu bata no kũmenya ũguo. Na kũmwĩhoka mũno. No njokirie ngatho ũguo tuge nĩ kĩama kĩnene. Mũkinyĩtie gũkũ. Ũguo mũkinyĩtie mũthenya ũmũthĩ. Na mũkaigithia ũguo mwanyihia. Thank you. To rũgano rwanyihia. Rĩu nĩ kĩama gĩake. Bata ũcio ũguo nĩgwĩtire ndanagĩcera na arĩa njeranaga nao. Rĩu ũteithio ũrĩa Ngai akũrehera ihinda-inĩ rĩu rĩ. Nonga mũndũ akĩiraga. Naguo rĩu nginya acio ndanakorwo noguo ndekaga. Kuga no ihinda rĩkinyĩte. No yamũrehe gũkũ. Amen. Thank you. Thank you, Joshua witũ. Amen. Mũndũ ũrĩa akũrehire ona ũtamũĩ. Wĩragwo tũgetĩkĩra ũguo. Wĩraga. Ndati nĩguo twĩraga. O ũrĩa akũrehera. Atĩrĩrĩ. Nĩũkũmenya no kĩama gĩake no ndungata. Atĩ mũthomaga na Maninya rĩkũ? Maninyarĩ rĩ. Ngĩigua story department ya creative arts. Ya graphic arts. Nĩ creative department ya gũkũ Poli. Gwĩtagwo Poli hĩndĩ ĩyo. Along kĩrĩa Haile Selassie Avenue hau workshop. Story department ya the creative department. Nitawekaga wale printing. Maninyarĩ arĩ printing. Nayo Dani akĩnjĩra anjĩrie mũhuko design. Dani nĩ brother yake. Hapana, nĩ mũrata wa Joshua. Ona nĩ ũkakinya gũkũ tũcerera. Nĩwe ndendete ĩno ya Maninyarĩ rĩ. Na rĩu ona ndĩkĩrĩ na wĩra tondũ nĩ mwagĩkinya rĩ. Nĩwe ndendaga akĩarie nĩgetha ona agĩtarĩrie Maninyarĩ ũrĩa magĩkate gĩtwo no Dani wakĩngweteire. Nĩageragia nĩ nyũmwĩtĩkĩrĩka mbere. Tondũ rĩu ona ũguo mũraruta wĩra nĩangĩamũhũthahũthĩria. Rĩu gwakorwo nĩarenda ena wendi. Ona rĩu ihinda rĩa Ngai rĩagĩkinya nĩ inyuĩ mwakinya. Thengiũ mũno Dani, mũrata wa Joshua. Nĩ gũkorwo ona kũhana ũguo ndwamũtigire. Na arĩa mwathomaga nao kĩrathi kĩu Joshua, Dan, tũgũikara thĩ na nginya Maninyarĩ tũmenye ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua ekwanjia kũrigitwo. Tondũ it is very possible. Tondũ Joshua we nako ũkĩrĩ na thĩna. Twatua gũthiĩ thibitarĩ tũgũthiĩ gũthiĩ. Ũgũkĩragwo atĩrĩrĩ. Mũrwaru agĩthiaga. Bata wa ndagĩtarĩ. Sawa, wĩ mwanake mũnini mũno Joshua. Na Ngai nĩagũkũhonia na ũgĩe na bamĩrĩ mwĩna ndegwa. Rĩu tũkĩrĩkia mũtheri.
na mbere ya turikie ri ngwenda gucokerera ringi we miroreri witu wa Githuri-ini kia Nungari ati ni kuri na kambuni irarutana woi wa thenema, woi wa video, huri wa mbica, mawira maria mothe mararutika thĩinĩ wa digital platforms na metagwo HomeClick na metagwo HomeClick nĩ makuheaga services nĩ makuheaga services ta kuoya mohiki, live streaming, ona mathiko tondũ no mũhaka gũgĩkuo, ũthoni, bash, magongona mothe na toro ũguo tu nĩ makũrutaga gwĩthomera na nĩ makũrutaga gũthomera ũhoro ũcio onawe ũtuĩke cameraman ũkarutaga mawĩra macio. Oho inyuĩ andũ a TikTok na andũ a reels to video, short videos nĩ moyaga na 200. Koguo ũngĩkorwo na group ũrenda kuoerwo kana we ũrenda kuoerwo no kuga ũkuga na ũhũre thimũ ĩyo yao makorwo magĩgũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ services ciao. Namba ĩyo ũrona hau ĩyo nĩyo ũkũhũra. Na rĩu tũrorete kũrĩkia twarĩkia na mũthee na Munyi na Ndegwa no gũtũhoera ũgũtũhoera tũrĩkie. Atĩrĩrĩ mũthee, na mũndekere nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ nĩ wega tũrie no nyende no kwenda ndĩrenda kũmenya tondũ rĩngĩ andũ nĩ marĩũria thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu rĩ kana bamĩrĩ ya atumia yaku rĩ, tondũ nyina Ndegwa rĩ ena mwana wĩna thĩna wa meciria, nyina Joshua rĩ ena thĩna wa meciria, he mwanake ũngĩ ũnjĩrire nĩ aragĩria ũrĩa mũkũrũ na ũngĩrĩrua thutha wa Joshua rĩ nake ũcio rĩ nake ndastarĩka ta rĩu nĩ arĩ na bamĩrĩ na ekĩrwo nĩ kũnyua mũno tondũ ndiũĩ kĩrĩa atanyuaga. Aya rĩu ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ history ya ũhoro ũcio wa mũrimũ wa meciria? Ta gwitũ gũtirĩ, bamĩrĩ itũ gũtirĩ. Kwa nyina wa Joshua? Kwa nyina wa Joshua rĩ nakuo rĩu kũu rĩ reke njuge ithuĩ tũrutanĩte kuo na nĩ tũrakũrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ ta rĩu akorwo nĩ ũyũ nĩwe mũkũrũ bamĩrĩ-inĩ, mwarĩ wa nyina wĩho rĩ ona rĩrĩa ndakĩrĩ na kahinya nĩ aikaraga gwakwa tondũ agĩthomagĩra Shauri Moyo ĩno ya Muslim nake thutha wa kũgĩa bamĩrĩ na ciana rĩ nake hana oro rĩu tondũ rĩu mwarĩ wa nyina no na ũrĩa watigĩtwo nĩ ithe wao agĩkua mũnini rĩ nake ũcio Njoroge ndamenyekaga tondũ mũndũ wa late 60s rĩ na ĩyo na ta rĩu ona atũraga na mwarĩ wa nyina ũcio rĩu ũraigua na ũngĩ wĩho nake wĩtagwo Wairimũ ũyũ rĩu ahanire ta ũyũ rĩ etagwo Jennifer Nyambura na rĩu ningĩ ona nyina wao agĩgoka gũkua rĩ nĩ arĩ ona gĩthĩna ta gĩkĩ nĩ ũndũ wa meciria na ndaikara nake gwakwa rĩu na rĩu na ciana ciao na nakũrĩa rĩ nimwe onakorwo rĩu nĩ gũkĩrwo kakũrwo nao kũrĩ ciana ciambĩrĩirie ningĩ kũhana mũtugo ũkĩma wa hakiri kwa nyina na Ndegwa. Nĩaũkire kuona na Ndegwa onake Ndegwa akĩmũria arĩ na complication utamenya ndukari ya mwambĩtirie mũtu Ndegwa nĩ ahĩtũkĩtie no ũkĩmũciara no nona nacio ingĩ na maĩ na thĩna ũcio ĩrĩtua ciatatu ndamenya kana nĩ thĩna ũcio wanyitire Ndegwa I don't know tondũ ndarĩrire ũrĩa mwana ciana irĩ ya kawaida koguo rĩu we kwanyu gũtirĩ we no Ndegwa mona thĩna wa Ndegwa ruta mũciarĩre arĩtuo ciana icio ingĩ ta ũcio wĩharagĩria nĩ wao nĩ Ndegwa ũrĩa mũkũrũ Ndegwa ũrĩa mũkũrũ ũyũ rĩu ũrĩa mũkũrũ anu anake tuona ta kwamba ina kĩrĩa tondũ kwĩ ndĩ ũngĩigua
ona kũrĩa ona tũkwanĩrĩkanaga mũno. Ndaigua nĩ njiguire rĩu rĩ ndori ũguo tondũ no wega gũkĩmenya history onakorwo Ngai witũ ndaroraga history agĩũka gwĩka magegania no nĩ wega ona nyũmba andũ maikaranie marore kana he handũ niĩ no ndĩhoe ũguo nyũmba ĩcemanie ĩrore tondũ ta rĩu nĩwona ndirauga hena mehia no rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ mũngĩũrĩrĩria tondũ ta rĩu ona ndegwa aya erĩ nĩmagĩa thĩna ũmwe ndegwa aya erĩ rĩu no Ngai witũ rĩ ũndũ ũcio mũtikaũkue mũno Ngai nĩ ekũnina no gĩikaro rĩ na ngambĩrĩria rĩu thĩna ũrĩa ũrakorwo wĩho rĩ andũ arĩa ingĩnyita mangĩndarĩria ũhoro ũcio rĩ gũtirĩ wĩho tondũ gũtigĩtwo ona amwe nĩ andũ anini kũngĩra gwĩciria no wĩke atĩrĩrĩ thĩinĩ wa icagi icio rĩ wethe athuri arĩa marĩ a rika rĩao na atumia andũ nĩ ũiguaga makiuga kweragwo tũgĩtangĩkagĩra maũndũ maya mangĩ rĩ no rĩu kũngĩrema rĩ no Ngai tũgũthaitha tondũ rĩu andũ arĩa mangĩheana ũhoro mangĩkorwo makuĩte othe rĩ tũngĩgĩka atĩa na kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mwĩhoki mũndũ na no gũkĩenda kũmenya makĩria nĩ kwega andũ makamenya ũhoro wa maũndũ ma mĩciĩ yao tondũ rĩu kĩrĩa niĩ ndĩracokire kwĩrwo nĩ baba mũnyinyi wĩrega gũkua rĩ tũraikara igekero rĩ nĩyanjĩtĩte na tũgathiĩ tũgaikara thĩ nake na tũkariũrũta mahwaĩ matatũ nĩ ũracokire kũnjĩra thutha-inĩ atĩ kũu kwaya rĩ nĩ kwarĩ kũringia thenge nĩũka nĩ ũkũmenya Tanzania rĩu thenge yakĩte ũguo tata anyina ũmwe na baba rĩ kũrĩa ahikĩte kwa mũkayo ũyũ agĩakĩrwo rĩ he mũthuri wathiĩte kuo kwa bamĩrĩ ciao na ndĩ mũndũ wa kũrĩo waigua ndiũĩ agĩcogothire aciuma gĩaka tondũ rĩu nao bamĩrĩ ĩyo marakuaga athuri acio amwe a rika rĩakwa ikuũ itaramenyekana ciaumana nakũ twana ta ithe ũyũ rĩ arĩ mũhũri wa biacara cia kũgera marigũ gĩthiĩ agĩtwara Mombatha nĩ mũrango wahingũkire wa rori akĩgũa agĩkua rĩu thenge ĩyo nĩkĩ thenge rĩu yakĩringĩirwo rĩrĩ ũyũ wathire kwa tata rĩ nĩ ta ndiũĩ kana nĩ gwĩcogotha agĩcogothire ũrĩa ndĩrakĩragwo nĩ baba mũnyinyi ũrĩa gũtũkua wĩtagwo wa Bruce Kimani nĩ aringirwo na agĩkua rĩu rĩ ndikĩũka akĩringwo nĩ thenge nĩ aya ta haro rĩu nĩ waigua akĩhũrĩrwo kwaya rĩu gwa tata kwanyu rĩu gwa tata ti gwitũ gwa tata rĩu kũu ahikĩte na nĩ tata sister ya my father rĩu nĩ wahũrirwo nĩ mũthuri ũcio warĩ mũrĩu etagwo Obadia na nĩ amwonaya koguo gũkĩhana ta ũthoni ũcio kwagĩa na ũthũ rĩu hau ndiũĩ tondũ ona kũringwo thenge rĩu nĩkĩ nĩ kwĩhĩtithio tondũ nĩ mwakana nĩ mwakana hihaga gũtina mũhũra no arĩ mũhũre tondũ no agĩcokire gwĩkwo na rĩu rĩ nĩ thenge ĩyo rĩ baba akĩndarĩria rĩ rĩu mũnyinyi ona arakuire oro thici rĩu nĩ waigua rĩu tiga rĩu nĩ wandaragire na kũu niĩ mbere ndiũĩ rĩu nĩ waiguaga rĩu thenge ĩyo na ũrĩa yaringagwo nĩ mũndũ tuge ona nĩ waiya na nĩ wa suspectwo nĩwe na nĩ indo icio rĩu na akorwo ta ũrĩa athuri makĩrĩithagia mahiũ nĩ mũndũ nĩ atagwo nĩ gwakĩcoka arĩa suspect rĩu suspect mwaringĩrwo thenge ũkorwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma ũkamũrĩa na rĩu ũgũkagwo atĩa na rĩu naguo nĩ ũrĩaga kũrĩa aringi a thenge
na aringe riu abande ya na aringwo na riu uthahagia atia riu guthahiria igongona riu rithahagia atia rigakiaga hinya riu nario ndirenda gukinya ikinya ndwaigua ndiretwo oro riu recently riu we ukinyire nikio ndamwira atiriri kurorwo maundu ta macio ukorwo kuri undu kungikwo ri tukihonokie ciana ici tondu riu ona turi o kanitha ri no gukiri na unduire kana family that is na nikio mwikoigire ndiakagwo ta ya wakini o kundu ni kuri maundu makuo o tukihokaga Ngai riu ri ni nguga Ngai wa mũrathime na amwike wega na eroreri itu ngwenda muthe atuhe namba riu tuhoithio ni maitu tuhinge namba ya thimu ri no muhuthire o yo kuhuraga ri riu miui 0708 igwira hari rorete kamera 0708 093 112 ritwa iyukaga Augusta njeru ya nyina wa Ndegwa na yo ĩngĩ yakwa rĩ riu tuheane imwe iyo tukihuthira nicokere 0708 093 112 ya Agustino Njeru Augusta Njeru Ngai amũrathime na Ngai arotuĩka wa kũmũririkana na kũmuohora maitu Ngai witũ hinya gũtirĩ ũndũ ũmũremaga hoera family ĩno yaku warie ciugo cia tũragwo rũrĩmĩ rwitũ rĩ rwĩ hinya wa kũruma na kũrathima kuoha na kuohora taria ciugo cia kĩrathimo tuhoe Mwathani nĩtwoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩũndũ wa gũcokeria ngatho thank you mũno Mwathani nĩtũgĩũka tuonete ndungata-inĩ yaku Martin Ongari atũcerere no Ngai wa mahinda nĩwamũkinyia mũthenya ũmwe nĩakinya gũkũ thank you Mwathani thank you Ngai thiĩ na mbere na kũmũrathima no thiĩ na mbere na kũmwaramĩria mĩbaka no thiĩ na mbere na kũmuonekanĩra ana arĩa marutaga wĩra nao Mwathani maririkane na magĩe ngoro cia gũtũririkana ũndũ tũngĩtetheka tuone Mwathani ndingwanĩte baba gĩtĩĩo gĩaku kĩonene baba Mwathani no rũngamĩra mũciĩ baba wongera ũtukũ na mũthenya tũrũngamĩra mũciĩ Mwathani tũtuĩke ha kuona baba Mwathani no twĩke maũndũ mega Mwathani merĩ no baba ũmĩcokie ũrĩa yanaga tene ya kwĩrutĩra wĩra na maũndũ mothe baba Mwathani anacio no twete baba Mwathani anacio Mwathani ũguo ngwĩra Ngai Mwathani nĩcio nĩga kaũndũ kega aya nĩ makona Ndegwa na Mũirũrĩ Mwathani na magĩe mĩciĩ yao na macoke mawĩra-inĩ mao thank you Mwathani thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtwĩka maũndũ mega nake mũthuri ũyũ wĩtwo Ithwa Ndegwa Njuguna Mwathani anake thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũhe hinya Mwathani wa gũtũgua thĩna gũtwethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no thiĩ na mbere na kũmũthondeka meciria baba Mwathani ndũngamana meciria make ũndũ Mwathani ti mũritũ andũ marwarĩte mũciĩ mayothe baba Mwathani thiĩ na mbere na kũmuonekanĩra na kũmũhe hinya na kũmũhe ũhoti Mwathani ndingwanĩte baba Mwathani Masi na ciana ino citũ nĩmakwĩnũka wĩnũkanie nao baba Mwathani ũmarathime mavunĩke na thakame yaku Mwathani ũmacokie ũrĩa maumire wega waku Mwathani na ngumo no gũti baba iragũcokerera ĩka maũndũ mega igũrũ yao marathime baba no thiĩ mbere na kũmuonekanĩra naoya na nacokia ngatho amen igĩra ciana icio ciaku moko cirathime haria kiugo gĩa kĩrathimo mũigĩrĩre mũtwe ũcio Mwathani nĩnaũka mbere yaku kĩbwaĩ kĩ Mwathani ngĩkwĩra Mwathani nĩ thank you Ngai Mwathani wahere mwana ũyũ baba na gĩkeno kĩnene mũno mwana wa mwanake tondũ nĩ airĩtu atatũ baba mwega na nake mwana nakwĩrie Ngai thank you nĩ wahe mwana wa mwanake no rĩrĩ baba Mwathani ũguo Saitani enda gũtuĩka kũmũĩka atĩ kũmwĩingĩria baba nĩ naregana na roho wa ngoma roho wa kũra Mwathani nĩ naregana naguo kĩbwaĩ kĩa mũndĩ baba roho wa mwana wa Mwathani gũtuĩka Mwathani nĩ cirĩire ĩthĩ baba Mwathani nĩ naregana naguo Mwathani atĩrĩrĩ baba Mwathani ũnĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe baba wakwa na nĩwonie bara tairo thĩna baba nũwoĩ na kũthaitha baba utia hau baba Mwathani atuĩke agũka wega Mwathani na maũndũ mothe baba nĩ makwagĩrĩra baba Mwathani